Mawoni matiganite nimo makoretwo makirutwo ni aikari au kaunti-ini ino ya Kirinyaga kuria makoretwo makiuria bunge no icokererie nigetha ikorwo igicirira maundu maria matiganite megie aikari a guku kaunti-ini ino. Maya nimo mawoni maria makoretwo makiaririria. Riu nie ndi mumaku ni kuigua ati bunge ya Kirinyaga ya kaunti no ithi recess itiganirie mwananchi wa kawaida bindi ria ena batanayo kou ni ndabara ngona taka arita tugutiganiria murwaru bindi ria ena bata crisis torongo kalete nao twina crisis ya mambasani ni mararira toro maruga masani ma bonus ni rolire itagirwo itiro kora kwagireire tu kwina emergency ya mbura ungithe mwana wa campus agena kora kwingitura TV na no kwe marathama makiuraga so icio ni ciagirwo kwa mucokio reverse then wa assembly ma discuss ora makitithia andu acimo othe akone masani ma addresswo kora mbeca ciureire akone ni andu mamweya fradi cio uri ingi assistwo thaici ni mbara maratwonia menayo kuri assembly tuna andu metagwo ma MCA tumire tukimathurana kura nyingi pio 2017 2018 2019 iyo ni miaka ethatu kungituika o mweri andu ni marathie recess makariganirwo ni nginya andu ara marathirika na nimo mena power ya kubetukia nginya mbeca cia disaster. Ndionete makirutira muingi wa Kirinyaga wira tondu mathire mbara magitukana makithondeka ngurubu igire kwi ngurubu isupportaga ngabana na ria ngirutaga wira kuhura ngabana na tariu Kirinyaga twina mathina maingi muno na mamenye wega biu ni ithue twamingiririe kuo ino ni miaka ethatu twari kuo gutikundu tugakorwo tondu tugakorwo namo kibinda kiriku. Ngiribotera Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Kirinyaga nie njitagwo Boni Wathuku.